Nitawa Jesu wa Mbui. Mutumia muthuri ucio ronire mutino kahawa wendani. Ndamurire thimu kiroko Sunday. Tukiaria akijania guka githaa kingi. Cia mwana ri aima thukuru ni ajirite ati hena indo metio. Ngiuga kindu thaa kenda ri ngiuga reke ndimuhurire niguo ajukire na indo icio. Ndamuhurira ri ndoire thimu tondu mami ari toro okira ngimura atiriri ndenda guthie kugurira mwana indo cia thukuru. Umererie pole. Akijera ngamara tondu ithe wao ndarawa ya thimu nikio ndenda guthie. Akijera tareke ndimuhurire ari ni amuhurira ndoire. Taikaranga niguo yahurirwo. Akijera ona ni ahura. Niguo ni ndare nja hau nja ngithambia indo. Akijera ona ni ahura thimu. Mari ari no muiritu ucio ri niguo ndaiguire anjita. Akijera take thimu ino ni ngithie ngia thimu. Nona riu ndaciragia niwe ndoya ari ngigwa ni kanua ka mutumia. Akijera atiriri ati akija bana yako alikuwa anapanda gari ya Super Metro hapa Kahawa ndani akasukumwa akaanguka akagongwa vibaya mgongo na kichwa. Tukajaribu kumsaidia, tukajaribu kuita Kenha, akasema hiyo si kazi yao. Tukaita ambulance kakataa kukuja. Ndio tumejaribu kumsaidia lakini hajasaidika, amefariki. Alikuwa anafanya kazi ya mjengo na anakuja kila weekend. Ndiye tulikuwa tunangojea, mimi si uko kazi. Ameniachia watoto wawili wadogo apate haki yake. Watoto apate haki yao juu amepoteza baba yao. Ithui ta Kenya ri twakinyire haha atia ati mundu ni egukua ni undu wa ciringi 30. Mundu ina mutumia na ciana, mundu ina andu wao no atunya andu wao mwana wao ni undu wa ciringi 30. Kandu aria makoragwo kuo tene mathire ku haria waingiraga matatu ugatuika umekanjangia ukariha mbeca nini. Ona kiha kiria kinene ni atiriri ona ti mukabira weku Mugikuyu niwe wanyina Mugikuyu uri ungi na nikio murero Gikuyu ni mugutiga wiru. Mwanake ngari iyo ngeigwa kinya ndereba andu othe maragwetwo ni Gikuyu gitu. Uthuthururu nene rwaimire ku ati ndungiguira mundu uri ongitha. Ona andu aria me matatu yo ni matige kubremu ati maregire guteithia niki tondu ringi ona matiamenyire maiguire andu marasongoyana na ringi undu ucio wekikire na ihenya muno. Thina uria wiho ni mundu uria wanyitire mundu ucio akimuikia ona ari mukirugamia ngari. Undu uria wari wa kihoto ni atiriri gutha ngari yo era ndereba rugama era mundu ucio uma. Uguo niguo usiku nikio kihoto. Uguo niguo undu uria angekire angikorwo ndenda gukua mundu ucio. Ni uru muno tondu riu ri onake kiria ri onake ndegutura na thayu tondu gutura njera. Ekwandikirwo mada nikuragana na wacoka waturia family ona maitho ona we nduri hindi ukona thayu na maundu macio mothe ri mekika ni undu wa ciringi 30 ndungimwira ehe rucio ndigagukua wakorwo tai na mbeca njiganu. Na kiu nikio kihoto ka Kenya niki kiuru na inyuĩ. Niĩ nĩ njikaraga Majuu na niĩ kwĩ hĩndĩ ndakuirwo bure ũguo na nĩ Majuu na nĩ andũ matanjũĩ. Akĩnjĩra nĩ sawa jitu
no Mukenya mwenzako ndangĩkũiguĩra tha tondũ nĩ waga ciringi 30. Ngari nĩguo irĩhirio goro Kenya. Nĩ kĩĩ gĩathire na mbere atĩ ngari irĩhagio goro, maica nĩguo me igũrũ, andũ matirona kinya gĩa kũrĩa. Na kũringana na mũtumia wa mũndũ ũcio araiga atĩrĩrĩ, mũthuri wake arutaga wĩra wa mijengo, athiaga na kũu, athiaga wiki ng'ima, ainũkaga wikendi. Mwana rĩ anga nĩ arendagwo mabuku. Mũndũ ũcio ararĩ ona stress ciake tondũ rĩrĩ mwana nĩ arendagwo mabuku, mwana nĩ aratũmĩtwo kuma cukuru. Mũtumia ũcio ndarĩ wĩra na ciana ciake megũcoka marore nako. Na mũtumia ũcio nĩoneka nĩ mũndũ mũnini. Maithori marĩa maraitwo megũkũrĩria na marĩria andũ anyu. Nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno kũraga mũndũ nĩ ũndũ wa ciringi 30 tu, na ngari ona ti yaku. Ciringi 30 nĩcio ciatũma mũndũ ũcio age muoyo. Oi, kaũ mũndũ wathire kwa Kenya itũ. Na reke ndĩmwĩre, niĩ ona kĩndũ kĩrĩa ita-understandaga atĩ ngari ciagĩire goro, ngari ciringi 80 nĩkĩ? Ngari ciagĩrwo, ta rĩu gũkũ niĩ na njikarĩte mĩaka mĩingĩ ndirĩ ndarĩha ngari makĩria ya ciringi 1,000. Na nĩ ngari cina kinya air conditioner. Ndutire niĩ kuma rĩrĩa ndokire ngari ndĩrĩ yongererwo, ona nĩ kũrĩ mbeca, nĩ kũrĩ mbathi iria itarĩ air condition tũrĩhaga ciringi 8. No Kenya ngari ciagĩire goro ta kĩndũ kĩngĩ. Ti irio, ti ngari nĩ goro. Ta rĩu niĩ ona gũkũ cukari ndũrĩte ngũrĩte cukari 23 ciringi 23 kiro, ona thaa ici na nĩ mĩaka mĩingĩ njikarĩte ndĩhaga ciringi 23 cukari. Mũtu, irio ciraithi, mũcere, nyama, gũtirĩ kĩndũ kĩ goro. Bũrũri matirĩ ta meo nene ya gũtinda makĩongerera indo. Ta meo nene mwĩnayo Kenya nĩyo ĩthũkĩtie bũrũri wa Kenya. Kũhakanwo kĩ, ungumania gũkũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu manju, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Maikaraga na haki, nĩ maroraga andũ ao, bũrũri wao nĩ maroraga. Ona ndĩrakwĩra gũkũ ona andũ arĩa mendagia barabara nĩ metĩkĩrĩte, ona mũndũ arũgamĩtie ngari ya hinya no arendia barabara-inĩ yahĩhia tũnyama akenderia andũ hau. Kwĩ mũndũ ũrona hau arendia matunda, agatinangia matunda akenderia andũ. Kwĩ mũndũ ũrathondeka juice, mũndũ ũrendia ice cream barabara-inĩ, na matigiagwo nĩ kanjũ. Ũrĩa wonaga atĩ Kenya ndũngĩhota kinya kũiga ona kabiacara handũ barabara-inĩ tondũ mũkanjũ nĩ okire akũnyite na anyite indo ciaku, agũthũkirie biacara, rũciũ ndũngĩona hakũroka. Kenya rĩ, ona Ngai no akorwo atarĩ mũkeni na ithuĩ, nĩ gũkorwo atĩ kinya athĩni mũrenda matũre mahinyĩrĩrĩkĩte. Niĩ njikarĩte bũrũri ũyũ ũrona wĩna thayũ gũkĩra bũrũri wanyu ũkona ona ndũngĩenda kũinũka kwanyu, ona rĩu ũngĩenda gũthiĩ kũ-invest kwanyu. Nĩ maũndũ marĩa marekĩka Kenya, nĩ ũrĩa andũ meendire, nĩ ũrĩa andũ magire ũmũndũ, andũ no kũninana. Oi, muona mũnine bũrũri wa Kenya, gũtuĩkage atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũrĩa mũthĩni biũ, nĩ bũrũri ũrĩa ũtarĩ thayũ, nĩ bũrũri ũrĩa andũ moraganaga, ona andũ megũgĩtiga gũkaga gũcera bũrũri wanyu. Tourism ĩgũgĩthũka bũrũri wanyu. Ona ta rĩu gũkũ ithuĩ nĩ tũraigua mũndũ nĩ aigua ashamed kũũria umĩte bũrũri ũrĩkũ atĩ uge umĩte Kenya. Niĩ ndiugaga ndiĩtĩkagĩra kuga ũguo, ndingĩtĩkĩra kuga nyumĩte Kenya tondũ ndirĩ proud thaa ici kuga atĩ ndĩ Mũkenya, kũringana na maũndũ marĩa mũreka, kũringana na haro iria ciĩkuo, maũndũ marĩa mekuo ma magigi. Ui Mwathani, Ngai ka atangĩkĩiguĩra bũrũri wa Kenya tha, andũ matige kwĩenda. Endiai indo raithi, ngari nĩ igũithio, nĩ tige gũkorwo cina goro, andũ nĩ mahotithio gũthiĩ kũrĩa marathiĩ. Ta niĩ ona ndĩreciria okorwo nĩ ta bũrũri ũyũ he maũndũ mamwe mekĩtwo magakorwo me mega mũno makahũthĩria athii ona andũ othe mĩtũrĩre, ta atĩ kwĩna mĩgithi ĩno ya thitima, mĩgithi ya thitima na ĩthiaga ĩgakinya narua na ndĩrĩ goro. Gũgakorwo atĩrĩrĩ ĩgacoka ĩkanina jam bara tondũ mĩgithi ya thitima ĩtwaragwo na ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na ĩthiaga ĩkinyagia mũndũ narua na ĩgakorwo ĩtarĩ na goro.
koro Kenya andu no matige kwenda ma MP maya na maseneta mararihwo mbeca nyingi mutigwithagwithie mbeca icio cianyu muthondeke bururi wa Kenya muti mundu ndatuike atige kwenda muno mabesa macio maingi wagia namo ri urarihwo ri na wakua ugatiga ikianangwo ni andu angi ri kamutangisi mwirutire mucenjie bururi wa Kenya mutihodanie murehe migithio ya thitima kaima Kiambu ugathie Nairobi ungi ukaima Kisumu ugathie Nairobi ungi ukaima hana ugathie Mombasa tikari migithio no murarehera atoga migithi ya thitima na ndiri goro na igacoka igakorwo bei ndiri na goro na igacoka igakorwo atiriri gutiri makangora kurihia kindu urarihira station ukaheo gakandi riu gutiri mundu mungigiana nake no guthie ukaigirira gakandi gaku ukahituka noguo niguo mwagirwo gucenjia bururi wa Kenya tigai kwenda ona atongoria yaitu tigai kwenda cenjia bururi wa Kenya ni undu uria nyonete mabururi maya matiendete na hanini mambite makenda bururi wao na makenda andu wao na ndungithakira bururi wao na magacoka magatuika ni makuranagia tari gutire mundu ngiuma haha oe ngari athie ta Nairobi akagure kindu na neighbor yake hau ena kindu angigura Gemi ciume na mucie tikugate ona kuma na mucie ni kugate ri ati no mugiguyu ngigurira ona he mujaru ukomborete hau wende wina gatuka mugurire he mumiru mugurire he mubaru ya mugurire he munade mugurire angikorwo ni neighbor waku hau Gemi ni ciume na mucie tikugate kuma na mucie ni kuga ni mugiguyu uria we hakuhi nawe gutire mundu tari neighbor yaku ona mukabira ungi tutukanite kabira nyingi okure guothe turi abai mukurani inyu wenyewe tari ona guo tuikaraga maju tuikaraga tuikaraga na andu ona mundu muiru ni wenda gwiciria ati uyu ni my brother uyu ni my sister no riu ri Kenya ri niki kiuru andu aitu gutire korogwo kuroganitwo andu ni matige kuga ati ka Kenya marogirwo gutire kindu ta kiu ni roho cio muru wa uiru ni roho wa kwiyenda andu ni mambe manine maundu macio mothe tigai kuga muri a Kristiano angikorwo inyu angorwo ni tatongoria ya murathie kundu mundu onage mundu auta milioni cia mbeca magana ma mbeca na andu acirikare mekanitha ucio ona ringi mundu ndoikira kiririo kwa hwaini na nikio ni na kiria supportaga kanitha wa kienge ni undu wa ndu umwe acirikane marainiwo iguru hanini magatuika ati ona ni marakio mundu ni agithii kanitha ari ni ekuheo kamutu kau amwe ni maigirwo mabiacara ni ageretie muthuri ucio ona mutu muhurite muno kiengeire ni ageretie muno gukiria mafamily noguo niguo Kenya ikwenda kungigia kiengei tacio maihure Kenya bururi wa Kenya ni wacenjia andu aiguaniri tha igwira neighbor waku tha tigai kuhura nyingi ona turi andu aria marokiriria mariukiria guteithia bururi ni matige kuhurwo muno akarangu ni matige kuhurwo muno moneke ta matari undu meka ririkanaga ikawega kanini mundu aneka mugatige kumuhura muno ati tone atwara ngari ya goro mwina uiru no ndu ucio ona Triza ni a supportwo ni a supportwo no na mugisupporta ka Triza tigai kuhura karangu andu ni matige gikuyu gitu tigai kuninana bururi witu wa Kenya tigai kuninana andu ni maiguane andu ni mendani andu ni makuranie teithaniai iganairai biacara ku mwina mundu wina thina muigirai kabiacara neighbor wanyu mutigwetera ati kiria bururi wothe mutingiunengera Ruto ati Ruto no ugukorwo ati no uramucenjeria muturire Ruto ndangihota ati guka ati akaingira kinya kuu icagi-ini nyuothe amuinue gutie kindu ta kiu inyue enyewe bai muinuane nigetha ona mugithi kwi Ruto ni mukumwira atiriri twikite uu uko tuteithiriria haha no tigai kublame Ruto muno as a president ona kona mugikuona riria Uhuru ari hau no guo mwamuhurire na thina ni njikarite na andu aya guku maju na ngagaria kumoria musabaivaga ati how do you go this makaigao matietereire ati muthamaku wao kana munene wao oke hau amacenjerie muturire ni enyewe manyitanite magacenjia gutire taru farafara guti andu ngiona irima
manyitanĩte o magathondeka matura mao. Rĩu ona okorwo mũthamaki wao nĩ ekũingĩrĩra, aroka akaingĩrĩra akora project irathira. Mũnyitane inyuĩ, mũcenjie, mũgacamania, mũkaiga gũkũ rĩ, nĩ tũgũthondeka bara ĩkorwo ya rami. Gũkũ rĩ, nĩ tũgwaka matuka, na tũtikarĩhie goro nĩgetha andũ make atĩa mahote kwĩrũgamia. Gũkũ rĩ, tũgwaka maburoti magũkomborithia na tũtikũrĩhia andũ goro. Ta rĩu ithuĩ tũikaraga nyũmba njega na itirĩhagio goro ũguo Kenya muonaga. Thitima itirĩ goro Kenya Power, na inyuĩ nĩ mwathire na mũgĩthiĩ mũno. Ithuĩ na gũkũ tũrugaga na thitima, maũndũ mothe, fridge, kũgũra nguo na thitima. Na mbiro ya thitima ona ndĩkinyaga 300, nĩ 200. Kenya ũngĩka maũndũ macio mothe na thitima, mbiro ũkakuĩ 50. Nĩkĩĩ kĩũru na inyuĩ Kenya? Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathũkĩre bũrũri wanyu. Tigai ona gũtindĩrĩra mũno mũkiuga thirikari tigai kũmĩhũra mũno. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwanjĩrĩra. Mwambe mũingĩre kũu kũrĩa matũra marĩa mũraikara, mwambe mwĩcenjerie mũtũrĩre. Mũgũtue Nairobi. Irio mũrehe kũu na mwendie raithi. Tigai atĩ ũrarehe kĩndũ hau ũrenda kĩndũ gĩkĩ warehe wone 100% faida. Mũtangĩhana to mũhĩndĩ atangĩtaga ciringi ĩmwe. Na biacara ĩyo kamĩrĩa kĩnda kĩraihu. Na nĩgetha rĩrĩ ona neighbor waku hote kuavoid. Tigai atĩ tondũ we wĩ mũtongu ũrenda andũ matũre marĩa thĩni. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũkũ gũtirĩ atĩ ũngĩona atĩ mũndũ harĩa igũrũ na atĩ naya angĩ me haha thĩ. Niĩ ndĩrona ũguo. Othe merebo-inĩ gũtirĩ mũndũ tarabodi. Ũrakora atĩrĩrĩ, mwana wa Ruto arathoma na mwana wa mũthĩni. Cukuru ĩmwe tondũ mathondekete kinya macukuru, nĩ cukuru njega. Na magacoka he kĩndũ kĩmwe makĩrĩte Kenya naguo. Makĩrĩte Kenya na atĩrĩrĩ, matirĩ guoko kũraihu. Gũtirĩ kĩndũ ta wũici, nĩ ũgũithagia kĩndũ. Ona ũngĩgũithia mbeca nĩ makũrũgamagia. Nĩ wagũithia mbeca ũkawoe mbeca ciaku. Ona ũngĩriganĩrwo nĩ kĩndũ kĩbeti handũ, ũthiĩ thutha wa ndagĩka 30 ũgwĩkora harĩa ũriganĩire. Ona nĩ ũgũkora rĩngĩ ona mũthigari hau anengeretwo akarũgamia kĩndũ kĩu kinya ũcoke. No Kenya ona thimũ ũkĩaria nayo ũguo ũraguthwo wĩ ngari-inĩ. Andũ nĩ mambe matige ũndũ ũcio wa wũici. Andũ metĩkĩre kũruta wĩra. Andũ matigane na njohi. Andũ mendane. Ĩyo noyo anja. Ona gũtirĩ atĩ kĩmũ Agĩkũyũ atĩ na Njaruo. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kana atĩ kabira ĩmwe nĩyo ĩmbia. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Wa mbere mwaiguana mũcoke indo citige kũgĩa goro. Andũ othe maabodi mũtũrĩre. Ndiramata tũkorwo twĩ 42 tribes. Ndiramata from which tribe you are from. Ũndũ weho nĩ atĩ andũ maiguane mendane. Thina wa neighbor yanyu ĩgakorwo ĩ neighbor ya itũra rĩu rĩothe. Mũgateithania. Mũthiĩ itũra rĩu rĩothe mũgarũrĩre o mũndũ mũtũrĩre. Muone atĩ o mũndũ nĩ aikara wega. Itũra mwanjie na matũra manyu. Mũgĩcoka gũthiĩ ũhoro wa bũrũri. Rĩu tũtigai gũtinda tũhũrĩte Ruto mũno atĩ nĩwe thĩna. Ruto ti thĩna. Ithuĩ nĩ ithuĩ thĩna, ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩanjĩrĩra. Twambe twĩcenjerie mũtũrĩre. O itũra, the all 42 tribes. Andũ maingĩre matũra mao, mathiĩ macenjie mũtũrĩre. Tũcoke tũnyitane kĩbũrũri. Na Kenya nĩ gũcenjia na bũrũri nĩ gũcenjia. Niĩ njikara bũrũri ũyũ ũraigua tha, ona ũngĩtukĩrĩrwo tuku gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Ona ũinũke thaa cigana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. O marutaga wĩra, ũgakora mũndũ nĩ arendia matunda, ũyũ nĩ arendia kĩna bara, ũyũ nĩ arendia kĩna, na matwaraga ciana cukuru. Na ciana icio ona nĩ iheagwo mbeca, mwana ndangĩthiĩ cukuru atarĩ na mbeca gũthiĩ kĩrĩa kĩndũ. Na magaikara marĩa theru. Ithuĩ a Kenya rĩ, nĩkĩĩ kĩũru na ithuĩ? A Kenya mũticenjie. Tigai kũblame. Mũkĩambia kũblame na nene, ambai inyuĩ mũblame inyuĩ na matũra. Nyitanai matũra, mũthiĩ mũcenjetie mũtũrĩre, o mũndũ kabiacara, mũka make sure atĩrĩrĩ, o kwa mũndũ nĩ kũrarĩo, o kwa mũndũ ciana nĩ irathoma. Mu make sure atĩrĩrĩ, o mũndũ rĩ nĩ mũramũcetũ. Ũyũ akaiga kabiacara haha, ũyũ na kabiacara haha. Mũhũthie mũtũrĩre na indo itige kwendio goro. Irio rĩ nĩ itige kwendio goro. Andũ nĩ mahũthĩrio mũtũrĩre. Nake mũtongoria wa bũrũri
acenjie maundu ma barabara. Maundu ma barabara bei ithiĩte. Betũrũ itige kwendio goro, betũrũ ciendio raithi. Nigetha maundu mothe ona ma barabara magĩrĩre na indo na barabara ithondekwo. Na makĩria ona kũngĩhotekeka mĩgithi ya thitima ĩngĩrehwo Kenya nĩguo acenjia na nĩ kwagĩra. Tondu na ikorwo ati mundu ni kandi ona bathi tuthiaga na kandi mundu uko na station andu marithia mundu akariha akaneo kandi agaswipe kandi akaingira bathi uti mundu mukorania kere na kandi cio mundu ndokunyita na M-Pesa ukameri-charge na M-Pesa no guswipe ona ndurikuaga mbia na kungithie uguo na muturire ni ukuhutha Kenya ithu ni ithu twambirire twecenjerie bururi nigetha ona andu aya angi mabururi ma nanja mamenye ati Kenya ni twirugamitie Kenya kwina thayu Kenya ni bururi mwega ni Kenya ni mendanite mundu ndagathake na bururi wa Kenya ni uguo no ingimwira moimirira ma uhoro wa bathi icio cia Super Metro ni momaya ucio urakuire athiko na family yake itura na kieha na kigiriko nayo kambuni yo ya bathi cia Super Metro ni agia ngumo njuru ati kuu no uragirwo anytime acio no moragane ucio no ndo akere wa gatatu acio maragerire ngero yo mathie njera mathitangirwo mada no uhoro uria wa mane ati guilt ya kuraga ndikano moima ngoro-ini ciao megutura njera ya kwihia njera ya kuraga na gikuo ni kirumagirira andu mararega guikarania wega niki inyu makanga na andu a ngari. Yes, ni bia yake agire kuri hai. Kainywe mwagaga gucokia sheji ya andu igana. Mungiona mundu ima ngari ona ni mutinda mukimuririkania sheji. Mungikora thimu ya mundu kana bia ngari ni muneanaga. Ate ciringi 30 no shushige kugurukia ithabu riaku ritikaingirane. Andu ni maikarania wega. Ukiingira ngari make sure no confirm thimu yaku ni iraruta wira no hote kuriha na thimu kana wina mbeca icio cash. Andu aria mekuo thiko ici ni andu merciless ona matiramaka kana ni njera meguthie na iundu ingi nginya urarigwo mundu aroragwo niki ikuo nyingi ukarigwo he